Gikundi giki kiatwarithia a nduthi kigomanite mwena wa Olorjorok kwariria mubango uria wi mbere wao wa kwarahura mihango yao. Kuringana na urugamiri wa gikundi giki ni ati mubango uyu uri na mendikithia maria maratanya gukinyaniria maria ni makumahotithia gwikuria. Strategic plan ino iraria uhoro wa kunina mathina ma mundu wa bodaboda na twarora as a region tuonire tutakamap na industrial park ya region mundu wa bodaboda ne gutura hinyiriirio ni tuthiururukite thiini wa sub county ciothe tukiendagia kioneki giki twi hamwe na kuria guothe tuthiite ni supportetwo akorwo kuri andu maheanaga employment bururi-ini uyu and especially to the young people ni boda sector. Na riu strategic plan ino uria proposite ri ni ati mundu wa boda ndagatuikage wa kuhuthirwo na kuhihinyiririo mahote kwirugamia. Makiaria hindi ya mucemanio uyu mugite atwarithia a nduthi ni makoretwo magicemania na morito ngurani undu uria utumaga aingi ao makagirika. Mari na mubango wa gwaka kiganda gia guthondeka indo cia gutura nduthi na ino ni tabarira ona iguteithia guthondeka mieke ya mawira. Ni ahinyiririo na miena mingi, cost ya nduthi, cost ya spare part, akahinyiririo ni kambuni cia insurance, akahinyiririo ginya kuria arathi gwetha driving license na agakorwo ginya ndaramenya uhoro uria ureko thiini wa cybers, uguo ni gukorwo kimenya uhoro wa computer. Boda sector magithondeka industrial park iyo ni kuga ciana ici ikirikia training ni mona mawira na ni mawira macio ma moko. Koguo ni kuga ona hau job creation ni yarehwo. Ngirifoto Inooro TV kuma tauni ya Olorjorok guku ni kaunti-ini ya Nyandarua njitagwo Peter Mwangi.